agitetera itua rĩa ministry yake kurugamia waki wa iharo ici kia Rũring'ũ kiri kimwe giacio. Minister wa mathako Ababu na Mwamba augite matacukirie makinya maya niguo mihango ino ithurimwo kana ni yakinyanagiria ikiro iria ciathirirwo. This master plan now answers questions as to what do we need to do, where do we need to do it, how do we need to do it, when do we need to do it, and at what cost. It lays a very clear plan. It also provides some metrics to determine why you choose one side over the other. Ona thutha wa minister uyu gutariria maya mubunge wa Nyeri tauni Mathenge wa Maina ni endire kumenya kiria gitumite waki wa kĩharo kia Rũring'ũ kaunti-ini ya Nyeri wage kurika miaka 7 kuma wanjie. State the reasons for the delay in the completion of the Rũring'ũ Stadium and state the loss suffered by the local community as a result of the delay. Niguo waki wa kĩharo gĩkĩ ucokererie na urike na Mwamba augite ni maratanya kweheria mwene kandarathi uria uhetwo wira uyu kuona ni onanitie ndari na uhoti wa gukinyaniria waki uyu indi ni itacukia ri gutuma thirikari irikarikie guoko muhuko-ini wayo. Terminating this contract and retendering it at the current market value of services and goods would cost the taxpayer an extra 235 million shillings. Kuringana na riboti ya muthurimi wa mathabu ma thirikari ya ica ikuhi yonanirie uria mbeca cia muingi ciahuthikire uru waki-ini wa iharo itarikiriire. Ona kuri o uguo Ababu augite waki wa kĩharo gĩkĩ ugatirihwo mweri wa gatandatu mwaka uyu thutha wa ministry gukorwo ikigomania mihinga iria irakoretwo itungite waki uyu. Handu-ini ha Inoro TV iharo-ini ritwa riakwa ni Captain Festus Lang'o.